Kuamurwo kwa acirithania 40 a gũkũ bũrũri-inĩ no kũrathiĩ na mbere gũtumũra ngũrũtano gatagatĩ ka rũhonge rwa wathani, rũhonge rwa magoti hamwe na ikundi cia kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ. Thutha wa gũikara mĩaka 2 atarĩ akinyanĩria wamũrani wa acirithania acio ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ Commission ya Motungata ma Magoti JSC, mũthenya wa aramithi nĩguo President Uhuru Kenyatta aramũrire acirithania 34 harĩ acio 40, na ũguo nĩ kuga 6 ao kwamũrwo kwao nĩ kũrateanĩirio nĩ President. No ona wamũrani ũcio wa President ũtarĩkĩtie gũikia ndogo nĩ ũtetetio igoti-inĩ akĩrĩkana kwagarara watho. Kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK kiugĩte President nĩ aragararire watho gĩcunjĩ kĩa 166. Kĩama kĩu gĩkiuga kumana na cira wa mwaka wa 2019 gatagatĩ ka Adrian Kamotho Njenga na mũnene wa watho, igoti nĩ rĩathanire atĩ President ndarĩ na wĩki o tiga kũhetũkia marĩtwa ma acirithania ta ũrĩa mendekithio nĩ Commission ĩyo ya ũtungata wa magoti JSC. Ona gĩkundi kĩa mũingĩ gĩa gũtetera maũndũ ma gatiba gĩa Katiba Institute kĩrĩa gĩthiĩte igoti-inĩ gũtetia itua rĩa President nĩ gĩtĩkanĩirie na kĩama kĩu kĩa mawakiri, gĩkiuga wamũrani ũcio wa President nĩ mũgarũ wa watho na nĩ wa gũthutũkania acirithania acio 6 na marĩ o wĩra. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga President ndanaheana itũmi cia kwaga kwamũra acirithania acio 6. Mũthutũkanio ũcio kĩrorotera President gĩkauga nĩ ũrahĩnga wĩyathi wa magoti na atĩ wamũrani ũcio nĩ wa kũnyararithia acirithania acio 6 matanamũrwo, na atĩ wamũrani ũcio nĩ wa kũnyararithia wĩyathi wa Commission ya JSC. Ihoya-inĩ rĩa gĩkundi gĩkĩ gĩa Katiba Institute kũrĩ igoti kĩrenda cira ũrĩa kĩhandĩte igoti-inĩ gũtetia wamũrani ũcio wa President ũthikĩrĩrio na ihenya, na igoti rĩathane atĩ acirithania acio 34 harĩ 40 acio mamũrĩtwo matikehĩtithio nĩ mũcirithania mũnene, President kana mũnene ũngĩ o wothe thirikari-inĩ, na igoti rĩgirie mũcirithania mũnene kũhe acirithania acio 34 wĩra o wothe ngathĩ-inĩ iria marabatĩririo nĩ wamũrani ũcio wa President. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.